Ena mĩaka, Jevitha Mwangi ena mĩaka igana? Jevitha Mwangi ena mĩaka 10 na mauma harĩa chemist makĩgũra ndawa. Ekĩrĩte atĩa Jevitha Mwangi? Ekĩrĩte nguo cia brown. Tafadhali, mũndũ ũngĩona kana kau karehwo haha tũrĩ ha Kameme, tafadhali. Jevitha Mwangi wa mĩaka 10 na ekĩrĩte nguo cia brown na mauma chemist na mamu wao. He mũtumia tũkuĩte tũkũgũrĩra ndawa eha, athire kũ? Athire kũ mũtumia ũrĩa tugire tũkũgũrĩra ndawa? Ĩ, mwĩre, mwĩre oke, mwĩre. We thikĩrĩria, mũndũ wĩna namba yake mwĩre oke agĩre mbia ciake cia ndawa, nĩ ciatũmwo nĩ Moses Kuria. Sawa sawa, nĩ wega augĩtwo wega bwana. Rĩu gũtirĩ mũndũ tekwaria, horai na rĩu rĩ, rĩu rĩu mũhorere. Sawa sawa, tũthiĩ na mũbango na mũtaratara, gũtirĩ mũndũ tekwaria. Tũgĩthiĩ mohoro tũgũkinyĩte harĩ ũyũ, githĩ tiguo? Rĩu tũgũthiĩ ũguo twarĩtie na haha harehwo nginya atumia, ndikwaria na arũme atheri. Gender balance. Tiguo, nĩ ũndũ wa gender balance. Aya, wĩtagwo atĩa? Na tũkaria na ihenya, twĩ ithaa rĩa mũico. Marĩtwa nĩ Maina wa Mũiga kuma Kĩrĩmũkũyũ ward. Kĩrĩmũkũyũ ward nĩ ĩrĩa, Kĩrĩmũkũyũ ward nĩ kũrĩa Uhuru wa Kenyatta okĩte na after one week deputy president agĩcoka agĩũka. Nĩ tũkenete nĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo bara nĩ njake, thitima nĩ tũnyitithanĩirio. Amwe aitũ arĩa twĩtĩkĩrĩte gũkorwo tũkĩventure mawĩra nĩ tũingĩrĩte mawĩra-inĩ na agatũnyitĩrĩra na njĩra nene. Arĩa tũrarĩ na marũni ma HELB, amwe tũtirateng'erio no tũrathiĩ o ũguo kidogo kidogo tũkĩrĩhaga. Rĩu mũndũ ũngĩkorwo akiuga Uhuru Muigai wa Kenyatta ndarutĩte wĩra nĩ mũndũ ũrĩa ũkagĩra agathiĩ akaruta ndoro kĩratũ gĩake igũrũ rĩa rami ĩrĩa yakithĩtio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, akauga atĩ Uhuru wa Kenyatta ndarutĩte wĩra, no gĩko arehura, gĩko arehura na Aya, mami wa kana, mami wa kana eha? Mwana wake nĩ oka. We nawe ũgũthiĩte kũ? Mami wa kana, ũkaoe, ũkaoe mwana waku. Mũtumia ũcio athiĩ kũ? Nĩ erwo oke oe mwana wake. Mwana nĩ oneka rĩu, mamu wao nĩwe wora. Ningĩ rĩu mwana nĩ oneka, mamu wao ningĩ nĩ ora. Ũka, ũka, mami wa wa kamwana gaku ke haha, tũthiĩ na mbere. Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arutĩte wĩra na nginya rĩrĩa twahũragwo twĩ ta Gĩkũyũ kũrĩa Rift Valley, hau nĩ erutĩire akĩruta indo ciake agĩtũgitĩra, rũrĩrĩ rũgĩtuĩka rwa kũrũgamio gũkorwo rũkĩhũrwo. Gũtirĩ handũ twĩrĩtwo ithuĩ ta Gĩkũyũ atĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩikara haha Mount Kenya. Ithuĩ ta Gĩkũyũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyagana kũndũ guothe bũrũri-inĩ, na tondũ tũrĩ andũ etheri na andũ mendete thayũ, nĩkĩo ithuĩ twendaga gũkorwo tũkiumagara na gũkorwo tũgĩthiĩ gwethana mĩena mĩingĩ. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene ũngĩkorwo ũrĩ ho nĩ gũkũ county levels. County levels nĩ twathurire gavana mwega mũno wetagwo Wahome wa Gakũrũ, na nĩ akuire, ahurũke wega harĩa ahurũkire. Arĩ na kĩoneki kĩega mũno kĩa Nyĩrĩ na nĩ tũĩ he handũ tũngĩkorwo tũrĩ tũkinyĩtio, no harĩ arĩa rĩngĩ magĩthugundire njama yake ya gũkorwo atĩ nĩ oragirwo. Tũtiũĩ gĩkuũ gĩake gĩokire na njĩra ĩhana atĩa, no Ngai nĩ agatuĩka wa gũtuonekanĩra. Rĩu gavana ũrĩa tũrona atĩ nĩ no atũteithie, no nyende tũrũgame na Ephraim Maina, tondũ Ephraim Maina nĩ ũmwe wa arĩa Ephraim Maina nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ ega mũno. Gũkũ Mathĩra nĩ tuonete ciĩko ciake, tondũ mbere mbere Ephraim Maina nĩ arutĩte wĩra rĩrĩa arĩ MP. Rĩrĩa arĩ MP nĩ agayanirie Mathĩra, ĩgĩtuĩka atĩ Mathĩra nĩ tuonaga nĩ tuoyagĩrwo ciana Karatina na tũkoerwo nginya ciana Kaiyaba. Koguo rĩrĩa haroywo ciana ta jeci-inĩ, tuoyagĩrwo maita merĩ gũkũ Mathĩra. Na rĩkona no mahote gũkorwo magĩtindĩka rĩ, no matindĩke ũndũ atĩ Ephraim Maina no kũgayanio gũtuĩke Mathĩra nĩ constituency igĩrĩ, ũndũ atĩ tũkwamũkĩra nginya cards maita merĩ. Ephraim Maina ti andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ hau atĩ nĩgetha meiyĩre mbia. Atongoria ti aingĩ mahana ũguo, nĩ arutagĩra mbeca ciake. Tũrarĩ o haha thoko ĩno rĩrĩa twahũragwo ta anake, gwatuĩkĩte atĩ gwakinya thaa 1 ya hwainĩ gũtikoneke mwanake gũkũ. Ephraim Maina nowe weyumĩririe akiuga anake matiganwo nao na tũgĩtiga kũhũrwo. Acio marauga atĩ nĩ marenda gĩtĩ kĩa gavana rĩ, marĩ kũ hingo ĩyo mataugire? Na tondũ mena indo, ona hingo ĩyo marĩ na indo rĩ, magire gũka nĩkĩ mauge atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ twauga anake aya matiganwo nao. Nĩ arũgamaga na ithuĩ maita maingĩ, nĩ mũndũ mũthĩni umĩte harĩ andũ athĩni, akamenya thĩna wa mũthĩni ũhana atĩa. Gĩtĩ gĩa gũtuĩkaga atĩ tũrĩthuraga o mũndũ akeyũkĩrĩria na mĩaka 5 rĩ, nyarĩ nĩ gũthira ĩgũthira, na nĩ thĩna ũrĩho. Mbeca icio nyingĩ MCA mathiaga kũhũthĩra mabũrũri ma nanja. No twende ũndũ tũngĩũka gũthomithagĩrio nĩ ataaramu acio. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka, tondũ arĩkorwo kũndũ ta Egypt nĩkuo kumaga indo njega, a grapes na kĩ, na nĩ desert. Ũyũ nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ, na koguo no twende ũndũ atĩ andũ acio no moke ma implement ũndũ ũcio gũkũ. Nake Uhuru wa Kenyatta, tondũ nĩ aroka Sagana rĩ, nĩ atige gũtinda agĩũka Sagana. Uhuru wa Kenyatta, onoka haha bara, tũtarĩrie ũrĩ haha bara, ũtwĩre ũrĩa ũrenda. Gĩkũyũ nĩ tũkwendwo twambe tũmenye rũngĩaga mũkũi no rũrĩbaca, na rũngĩaga gũkorwo ũguo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyaganĩte ta mai. Ithuĩ ithuothe haha nĩ twathomire, gũtirĩ mũndũ ũtatuaga nĩoĩ, no kabira iria ingĩ ciothe nĩ ithikanagĩrĩria. Gĩkũyũ kwĩ hingo tũkaganagwo twarĩ aingĩ twathira. Nĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta arauga, na tũgwĩka ũrĩa arenda. Harĩa agũtuorotera hau nĩho tũgũthiĩ, na tondũ nĩ augĩte nĩ Raila rĩ, tũrathura Raila kĩa hinya. Tũtũrĩte tũhenetio, gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkoragwo ũrĩ ho. Tũhenagio atĩ Raila ti mwega, na nĩ mwega. Korwo bũrũri ũyũ ndũnakorwo na thayũ, Raila gũtirĩ hingo tũngĩathiĩ wega. Koguo rita rĩrĩ onenda kura yakwa Raila rĩ, yakwa ndamũheire kĩroko. Thank you. Tũrĩ hau, tũrĩ hau. KWFT aya nĩ maragũteithĩrĩria guoka nĩ ũgũri wa matangi ma maĩ. Angĩkorwo we no wende kũgũra matangi ma maĩ, tondũ rĩngĩ nĩ ũgonaga thĩna ga storage na ndũrĩ na mbia, thiĩ kũrĩa gwa KWFT. Angĩkorwo nĩ wende kũgũra water purifier, thiĩ gwa KWFT. Angĩkorwo nĩ wende gũthondeka cioro na bafu, thiĩ gwa KWFT. Angĩkorwo nĩ wende kwararamia biacara yaku ya car wash kana maũndũ mangĩ mega marĩa na maĩ, thiĩ gwa KWFT. Aya mena mĩtaratara ya gũkinyanĩria maũndũ maya maku megiĩ maĩ. Ndĩrenda gũkũnengera namba yao ya thimũ. Namba yao ya thimũ nĩ 703 067 700, 703 067 700. O rĩngĩ, kĩngĩ. Aya, tũtambe twarĩrwo nĩ mwĩrĩ wa Sara rĩu nĩguo tũigua. Madam, ũkamwena ndũkahutie nyamũ ĩno, no ũngĩhutia nĩ twatĩra. Ndĩrenda rute kamaski wanini nĩgetha tũkũigue. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wanjiru wa Mũthe. Wanjiru wa Mũthee, nĩkĩ ekaga Nyĩrĩ? Hũraga wĩra, ndutaga wĩra wa biacara. Ĩĩ. President nĩ aroka gũkũ kwanyu Sagana State Lodge, na ndũroneka wĩ mũkũrũ mũno. Nĩ maũndũ marĩkũ ũtanyĩte nĩ megũkorwo makĩmũrĩkwo? President nĩ agũka na atwĩre, tondũ twamũheire kura citũ na tũkĩmũthura mena Ruto, na rĩu twetereire oke atwĩre nũ arenda tũnyite mbaru. Na President Uhuru wa Kenyatta nĩ arutĩte wĩra mũno, nĩ atwakĩire bara tuoka rĩu twauma Thika Road tũgoka. Haya. Haya. Marĩkia mwana ũcio tũgacoka mwena mathũkia, mathũkia nĩguo twĩkĩre mũndũ kware ũkwaria. Wĩtagwo atĩa? Haya, nĩkĩ kĩrĩ? Nini wewe? Haya, sawa. Nĩkĩ kĩrĩ kĩngĩ? Nyambe kwarĩria microphone gũkũ harĩ wĩra ndagĩka ĩmwe. Ndĩrenda gũkwĩra KWFT arĩ maragũteithĩrĩria maũndũ mothe megiĩ angĩkorwo thĩna waku nĩ matangi ma maĩ, angĩkorwo ũrenda kũgũra water purifier, no ũrenda gwaka cioro no ndũrĩ na mbia, mbia nĩ ũranegererio kũrĩa gwa KWFT nĩgetha maũndũ maya mothe makinyanĩre. Maĩ nĩ ũtheru. Na hĩndĩ ĩrĩa gũgĩcoka gũtuĩka atĩ gũtirĩ na maĩ, nĩ kuga atĩ maũndũ mothe rĩu namo nĩ megũka mahotome. Koguo thiĩ kũrĩa nĩgetha ũheo mbeca cia kũgũra matangi ma maĩ, cia kũgũra water purifier, cia gũthondeka cioro na bafu na maũndũ macio mothe. Namba ya thimũ ya KWFT nĩ 0703 067 700, 0703 067 700. Kĩngĩ. Atũĩ naigua he mũteti ũkĩgũrĩria anake kĩroko ĩ. Tafadhali. Watu wasonge nyuma, watu wasonge nyuma, watu wasonge nyuma. Haya, moja. Mutumia wa dawa nĩ oka, nĩ wona dawa? Eh? Haya, ke mbeca ici. Wambe wĩikie mũhuko. Haya, thiĩ ũkagũre ndawa rĩu. Ndamũthaitha tafadhali, ona mũkĩhũraga siasa andũ maheane gĩtĩo nĩguo gĩtĩo nĩ thurano ĩtarĩtagia kĩũngũyũ nĩguo na gũtirĩ mũndũ ũgathurana na thimbũ mũtwe na mũndũ na kura ĩno sawa sawa o mũndũ ena kura ĩno tafadhali nĩ gĩconoko kĩnene kuona anake aitũ na atumia. Eh? Tafadhali. Tafadhali. Achire baba. Akoragwo arĩ ngavana mũrebi Kahiga. Ũrenda ngavana ũtanyuaga njohi ta ruo manene. Ĩ wa ngũkũ. Haya, tulia kidogo. Tafadhali. Yes. Tuheane gĩtĩo nĩguo. Sawa sawa. Era era andũ mathongathonge hau. Eherai hau, eherai hau. Tafadhali. Eherai hau. Ũngĩikio ũngĩikio njera wĩrwo ũgũre macini ĩno rĩ, ona mũteti ũcio ndangĩgũkuhĩrĩria. Sawa sawa. Tafadhali. DJ DJ tũnengererie gĩtĩo. Okay, DJ DJ ambete rwĩmbo andũ mahorere nĩguo. DJ DJ ambete rwĩmbo andũ mahorere. Inakuja hapo.